Itũra-inĩ rĩa Juakali Thika nĩkuo andũ erĩ marahobanĩirio nduka-inĩ ĩno ya kwendia maĩ, kuria maranyitĩkanire mathogete mũtambo wa mita ya gũthoma maĩ ma kambuni ya maĩ Thika ya Thiwasco. Abithaa a Thiwasco makiuga ene nduka ĩno makoretwo magĩcokia mita na thutha nĩgetha gwĩthema kũrĩha maĩ mao na gũtwara kambuni ĩno hathara nene. Tumekuja hapa Juakali kufuatilia account moja yenye ilikuwa na reversing readings, na hizo reversing readings ni mojawapo wa zile zinafanya to lose maji, na hiyo loss ya maji inaitwa non-revenue water. So tumekuja hapa asubuhi leo kwa hii water kiosk yenye iko ndani ya Juakali, na tumegundua kwamba hawa watu wanatoanisha mita, wanakata mita alafu wana reverse ikikaribia wakati wa kusoma wanaachana nayo. So sisi kwa records zetu tunaona ni kama mtu anaendelea consume bado, lakini sasa huyu wali reverse kabisa, so tukaweza kuishika. Kwirwa aya magikwirwo gukorwo maraiyaga maĩ lita 100 o mweri matekũrĩha ona ndururu. On average this kiosk ilikuwa na consume 158 units per month, lakini from late 2022 maji yake ikaanza kupungua, so tukafanya average pia yake tukaona na consume only 56 units, so unaona anaiba almost 100 units every month. Kuringana na watho, mundu uria wanyitĩkana akĩiya maĩ na gũcoka kũmendia ahũragwo faini ya ciringi 100,000, mũingĩ ũkĩũrio kũhũraga riboti rĩrĩa wekũĩra ũici wa maĩ hakuhĩ nao. Uria ũkũnyitwo akĩiya maĩ hena fines ciĩkĩrĩtwo nĩ WASREB. Kũiya maĩ commercial era attract fine ya 100,000 na domestic ni 30,000. Nĩ tũngĩũria customers aitũ angĩkorwo nĩ mũĩ andũ maiyaga maĩ nĩ wega mũka report. Nĩ tũkoragwo tũheanĩte namba cia kũ report na nĩ tũheanaga reward. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.